Nini gurugamirira muhunjia Elijah Miller kwa ihinda riria akoragwo nawe mathaa maya ma rucini itane handa thaa imwe na nigetha tuingire na mundu witu Martin Kimondo na magatheti ndira tugane nawe kiugo kia Ngai no mbere nene ngwamba kuhoya na nigetha tukorwo tukiingira thiini wa kugayana kiugo kia Ngai. Reke tuhoye. Ithe witu mwega na mutugi ni twagutia rucini rwa umuthi twakugathiriria na twagukumia muno ni tondu wa wega na wihokeku waku ni wega Ngai ni tondu rucini ruru mwathani ni waruhaririirie okuma otene Ngai wa matuini no gitigirira wamenya ati muthamaki wa muoyo muthenya wa umuthi ni tugakorwo twi muoyo nigetha tugukumithie ni wega Ngai ni tondu wa mwiroreri wa Njata TV uria wothe warahukite rucini rwa umuthi na agatua Njata TV mutambo wake Ngai witu wa muoyo murathima aria mena maundu maritu Ngai witu magite mwihoko rucini rwa umuthi tugithi kugaria na kugayana kiugo giaku Ngai wa matuini twahoya kiugo giaku kiumbe muoyo thiini wa muturire wao Ngai witu nake uria wothe ukoretwo akwirigiriire mwathani uromutumira uteithio rucini rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu kiugo giaku gitwikaga muoyo hindira kiario Jehova Ngai wa matuini giakinyira andu aku mwathani kiringaga ciama nakio kiugo kiria ngwarie muthenya wa umuthi Ngai wa matuini ndahoya muthamaki wa thayo gitwike gia kumbika thiini wa ngoro cia andu aku na kimateithie naguo Ngai witu muthenya wao wa aramithi utwike wa kirathimo Ngai witu na makauriririkanaga nginya tene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria arwaru mahonie rucini rwa umuthi aria matari na mwihoko mahe mwihoko Ngai wa matuini tukigana kiugo ati we uria weraneire no nginya ukahingia mwathani Ngai wa matuini twahoya ciraniro ciaku rucini rwa umuthi thiini wa miturire ya andu aku Ngai itwike cia kuririkano mwathani itwike cia kwarahuka Ithe witu wa matuini Ngai witu ririkana ciraniro iria wiraneire na ciana ciaku rucini rwa umuthi no mahingirie ni tondu we wi Ngai wa ciraniro we ni we werire Ibrahimu ati we wi Ngai wa kiraniro we ni we Ngai uria uigaga irikaniro ciaku na andu aku thiini wa ritwa ria Jesu rucini rwa umuthi mwathani tugithie Ngai witu kwihariria ni undu wa kuigwa kiugo giaku Ngai tahoya muthamaki wa muoyo roho waku mutheru acere thiini wa mitambo eno na korwo mwathani akihundumira andu aria othe meroreire na nigetha mwihoko wao warahuke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani ona rucini ruru no tukwenda kuririkana bururi witu muno makira tukiririkana delegation ire roka guku muci wa Nairobi toho Ithe witu wa matuini gukorwo kwina thayo muiganu Ngai witu naguo wega waku Ngai uhumbire bururi wa Kenya Jehova Ngai wa matuini tugithi kwari kiugo giaku tahoya inspiration ya roho waku mutheru na ni wega-ini waku no wa murugo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen tukwamba guthikiriria rwimbo mwirori wa Njata TV na nigetha tugicoka gucokereria ngoro ngigana nawe kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Aroma 4 na ni kamuhari-ini ga 18 ikara mutambo-ini tondu muthenya wa umuthi nie ni ndirakorwo ngigana nawe kiugo kia Ngai ninyone tena makona we murata wakwa ma wendo waku ni munene uria unyendete naguo nacio tha ciaku nĩ nyingĩ gũkĩra mehia makwa nĩkĩ rĩu ingĩkũrahĩra ta Ngai rĩgũkenie
nionake Wegai Muthemba mwega Gukira ngai ciothe Githaku rĩaku kĩihũrĩtwo nĩ riri gũgũtua wĩhitho wakwa hamwe na njiarwa ciakwa na Eston ainite rwimbo rwega muno makiria ruretwo irahiro na irahiro rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ no nyambe ngũrie irahiro rĩaku nũ hihi irahiro rĩaku nĩ wĩra waku irahiro rĩaku nĩ biacara yaku irahiro rĩaku nĩ mbeca ciaku irahiro rĩaku nĩ mũthuri waku irahiro rĩaku nĩ ciana ciaku hihi ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kana hihi ciĩ rũraya na muno makiria nĩ ngwenda gũgũcokia na thutha ngũmenyithia ngĩkorwo irahiro rĩaku ti Ngai nĩ ũgũkorwo wĩna thĩna no ũritũ mũingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai ndangĩgayana ũgoci wake na mũndũ na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twambararia ngoro citũ kwĩ Ngai na rwĩmbo rũu rwa Eston Ita tũkiuga atĩ Ngai nĩwe irahiro ritũ nenda gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma kana Romans 4 na Romans 4 ndĩrenda kũrutia kamũhariga 16 njoke ndũge ũguo nginya 18 na 19 ndahota hutie nginya 20 kiugo kĩa Ngai kĩrauga tondũ wa ũguo rĩ kĩranĩro kiumanaga na wĩtĩkio nĩgetha wonekage na ũndũ wa wega wa Ngai na ũtuĩke wa kũheo kuna njiaro ciothe cia Ibrahimu no ta ũrĩa maheirwo ũhoro wa watho oiki no nĩ kũrĩ arĩa ta ũrĩa maheirwo ũhoro wa watho oiki no nĩ kũrĩ arĩa othe metĩkĩtie ta ũrĩa Ibrahimu etĩkĩtie nĩ gũkorwo Ibrahimu nĩwe ithe wa arĩa othe metĩkĩtie kamũhariga 18 Ibrahimu nĩagĩire na kĩĩrĩgĩrĩro ona harĩa hatarĩ kĩndũ gĩa kwĩrĩgĩrĩra na agĩtĩkia na nĩ ũndũ ũcio agĩtuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ o ta ũrĩa erĩtwo atĩrĩ
Oguo niguo ruciaro rwaku rukaigana nake ona akimenyaga ati mwiri wake watariĩ ta ari mukuo nigukorwo ukuru wake wari ta miaka 100 na amenya ati nda ya Sara ni yathirite hinya wa guciara ri ndaigana kunyihanyihirwo ni witikio. Kiugo kia Ngai rucini rwa umuthi kiratariria wega uhoro wa gwitikia na uhoro wa ciiraniro iria Ngai eraniire na muno makiria iria ereire andu ake. Ta uri kiugo kia Ngai kirauga thiini wa Aroma 4:16 kiratariria uhoro wa kiraniro kiumanaga na witikio. Kiraniro o giothe ungirirwo kindu na muno makiria ungirirwo kindu ni Ngai akoragwo akwereire nigetha ukorwo ugigikuwa thiini wa ngoro yaku na meciria maku na muturire waku wa kiroho na njira ya gwitikia. Na nikio kiugo kirauga uhoro wa Ibrahimu gikauga ati niageire na kirigiriro ona haria hatari kindu gia kwirigirira agitikia na ni undu ucio agituika ithe wa ndurire nyingi. Kiugo Biblia ya Githungu yugaga atiriri Abraham believed against hope. Uguo ni kuga gutiari na maundu angianyitithanirie na kiria ereirwo ni Ngai ni tondu akorwo ni uhoro wa miaka yake ri yari mithiu muno na igakirukia muno makiria akorwo ni uhoro wa mwiri wake uria wahanaga ri ona maundu maya maria mangiagitumire magie na mwana na Sara ri hiyo na matiakiriho thiini wa kihiko kiao no ni atiriri Ngai nieranire ni akamahe mwana na ni mwana ugwitwo Isaka no Ngai ndamakanirie kuria akagerera na hatiari no uhoro wa Ibrahimu kwambiriria gwika mathabu kwambiriria kwiyuria Ngai ageka atia Ngai akagerera ku na Ngai akahuthira u nigetha nie nduike ni ndagĩa mwana wa kugiririkana na hau thutha Ibrahimu ni akiriria kiuria Ngai atiriri wego uyu wakwa wothe na indo ici ciakwa ciothe ri ingigituika cia tuhu angikorwo mwathani igakigayo no ndungata rona umwe wakwa wa thakame yakwa ungigaya indo na hindi ria arikirie kurio guo ri kioke Ngai kiugaga ati Ngai ni umireire Ibrahimu na hindi ria amumireire akimwirira kiraniro ati na akimwira agikorwo akimutariria muno makiria akimwira ati ciana ciake ikaingiha ota njata cia matuine na ni ikaingiha ota muthanga wa iria-ini na agicoka akimwira atiriri kuri maitho maku na kou nikuo ngakunengerera rucini no umuthe ndenda gukuhe kiugo kia Ngai ngwire atiriri ati kuringana na kiraniro giaku kiria Ngai akwireire kuringana na haria ukinyetie maitho maku ma kiroho hau niho Ngai ahotaga gukunengereria ndo Ngai ndangikunengera kindu tonete Ngai ndangikunengera kindu utahotete kwamba kuona thiini wa maitho ma kiroho kamenya ati ni matitheru Ngai ni anjireire Ngai ni ugire ona ni gugikika Ngai ni ugire ni ngathiruraya Ngai ni ugire ni ngekona Ngai ugire ni ngaina Ngai ugire ni ngahunjia Ngai ugire ni ngathie ku Ngai ugire ni ngatuika kina nawe onyitirire ukorwo wina witikio munene ati uria Ngai augite ni ekuhingia no nginya ahingie ni tondu ni Ngai munene rucini rwa umuthi tura reflect kana turarora uhoro wa ciiraniro cia Ngai thiini wa muturire wa mundu mwitikia rucini rwa umuthi wina kiraniro Ngai akwireire hihi ni urona ta gutakuhoteka hihi ni urona ta Ngai gite sa guteko higa hi wewe muhunjia ni urahingurire kanitha Ngai agwitite ni urona nginya ona andu ta mataroka ni uhunjirie andu ta atatu ukona arahunjiria andu atatu sade matirongerereka kanitha ndurakura ndurathira ndurauma hario ri no wina mugambo umite kwi Ngai ni uthikiririe kuma kwi Ngai angikorwo ni Ngai ukwireire ri wina gwitikia hatari kuinaina ati Ngai ni akuhinga rucini rwa muthe ndenda gugwikira hinya ni ndenda gukuhe mwihoko ngwire atiriri Ngai ni ahingagia ciiraniro iria eraniire otore kiugo gike kiratarire gikauga Ngai ni ahingagia na ni arumagirira kiugo gike gukihingia uguo niguo Biblia yugaga rucini rwa muthe ndenda gukumiriria na gukwira atiriri ni kuri na Ngai matuine uria urumagirira kiugo giake kiria aria iguru ria muturire wa mundu agakihingia hi muturire waku ni uri na kiundu wanekora ugitikia Ngai ugakorwo ati hari uri diretikia Ngai aningira kiama na Ngai agoka tondu Ngai ti muria nguru koguo no ukorwo wina uira ati ni ma Ngai ni arumagirira ciugo ciake na agacihingia tore kiugo kirauga haha kama hari 18 ni karangenia muno
kirauga atiriri Ibrahimu ni ageire na kirigiriro ona haria hatari kindu gia kwirigirira agitikia ugo ni kuga Abraham believed against hope etikirie Ngai ona mugaro na maundu maria arona hihi kwahoteka wiritwo ni ukuhona ndugukua na hihi we murwaru muno wi gitandaine na we ona ni wambiriirie kwireta nirona mugambo uria wa kuhona utangihota kuhinga ni kuringana na uria uraigua ruo thiini wa mwiri waku na haria ukinyitio ni riboti cia madagitari na andu aria maroka gukuona magikwiraga ai haha no Ngai dirikana ni kuri na mugambo ucio wa mbere wa kwiriria ati ni ugutura muoyo ndugukua ugutura muoyo ungiunyitirira na witikia rucine rwa umuthi Ngai no akinyanirie kiraniro kiu eranire gia guguturia muoyo rucine rwa umuthi ni kuri na mundu ukuhete riboti agakwira biacara yaku hau iri ona hau hatikaragwo muno andu aria mambagiririe biacara hau matikaraga muno biacara icio matihingite kuu gutikoragwo aguri no akwirire ogwo ati gutikoragwo na aguri ndurumirire no nyitirire kiraniro kiria Ngai akwirire okiambiriria akwirire atia hihi ri urafuata mugambo wa ndui kana urafuata mugambo wa Ngai ni uri na kiraniro na Ngai do you have a covenant with God do you have kiraniro ni kuri na kiraniro mwiraneire na Ngai kana kirikaniro ri giaku na Ngai ri kiondu uri oreka kana undu gerera ri kihana atia no unginyitirira ni matitheru ona Biblia irauga atiriri kamuhari gaka ga 18 ati Ibrahimu etikirie hatari no ndu anginyitirira wako baku witikio wake agitikia Ngai tu na akinyita njira akirongoreria gweterera mwana wake wa kahe wa Isaka na Ngai waku ri rucini no muthi arauga atiriri ni ahaririirie Isaka waku angikorwo we nawe ni ukuhota kumwihoka na angikorwo ni ukumunengereria mwihoko waku tu arenda tu witikio na kwihoka wihoke ati ciugo icio aririe ni agacihingia tondu ni Ngai wa ma Ngai ndagarurukaga na ni Ngai uria koragwo arongoreirie kuhingia kiugo giake tondu kiugo giake kiugaga atiriri ni atete kiugo giake muno makiria iguru ona waritwa riake na koguo akorwo ni akwiriire ni manenjui ati ni aroka kuhingia kiugo kiraria wega muno gigatariria gikauga ati Ibrahimu etikirie ona hatari kindu anginyitithania Biblia ikauga na githungu ikauga Abraham believed against hope were hihi wetikagio hindiria he no ndu ungi back wetikio ucio kana hihi rucini rwa umuthi mundu kwirite ni ngukurihira nyumba na ndurona fiu nduri sure ni uragaga nduri sure fiu kana uhoro ucio ni ukuhingika ririkana ati witikio waku angikorwo uigitwo kana ufoundetwo thiini wa Ngai etikia ona korwo nduri na kindu ungihutia ona korwo nduri na kindu unginyitithania na uria Ngai akwiriire believe against hope rucini rwa umuthi turari uhoro wa gwitikia na kinyi na kwirigirira Ngai na gwitikia ati uguo ugire no gukahinga angikorwo Ngai ni ugire ati ni hari undu wa mwanya ngeka ni njitikitie rucini rwa umuthi ati Ngai uria weraneire niwe wina njira ena njira ciake cia gutuma undu ucio augire uhinge ni tondu Ngai ena ndarabatara maundu maingi Ngai ndarabatara andu igana rimwe Ngai ndarabatara maundu manene cio we ureciria Ngai arabatara tu opportunity imwe o help omwe tu o mundu umwe tu agutumira rucini rwa umuthi nigetha kiria aturite akwiriire miaka mingi akorwo agikunengera tukomba guthie break hanini ni tondu mundu ugitwa Grace Mai ena rwimbo rweru rwega muno rwimbo ruru rauga we ni we Ngai rwimbo ruru ratariria uria mundu uria wihokaga mundu murume we rucini rwaku rucini rwa umuthi ri mwihoko waku wina Ngai kana wina mundu turenda kuigwa rwimbo rwa Grace Mai we ni we Ngai na tugicokereria thutha wa kahinda kanini tukiingira thiini wa mahoya nigetha tukorwo tugitiriha ikereka ria kiugo kia umuthi ikara mutambo-ini na korwo ni urarathimo araniria nani kugerera 0701 17 17 17 nigetha tukorwo tugicoka kuhoya na no ugitume ibataro riaku hau tukorwo tukirihoera rucini rwa umuthi kereka ria kiugo kia umuthi kira ikorwo gikirekererio haha ni Pastor Elijah Mira na muthenya wa umuthi ndimurugamirire njitagwo Anwa Lawrence ndathi na mbere na kurekereria kiugo kuma guku nyumba ya umemerekia ya Anniversary Towers ni matitheru ithona ithe tukorwo tuhetwo iheo nyingi ndukae gukirigwo umuthi ndoneka atia no ni atiriri ndenda guthie na mbere na kuhutiriria kiugo kiria tukuhutagia gikonie gwitikia Ngai ona hatari kindu unginyita na guoko kana gwitikia Ngai ona utari nondu
we hau uguo nginyitithania na kiria wetikiirie Ngai. Hihi tokoro rucini rwa umuthi ni uri na urathi kana ni uri na prophecy ya muturire waku ati ni uri twarithia ngari kana ni uri gia nyumba yaku kana hihi ni ukugia na maundu mega kana hihi ni ukuhona uturite wi murwaru na nduri no ndunginyitithania no horo cio rucini rwa umuthi reke ngwire ma Ngai ni wa ma angikorwo ni eranire no akahingia angikorwo ni ugire no akarumirira na kiugo giake no gikahinga muturire-ini waku. Ni njui ni ukoretwo ukihoya ni njui ni ukoretwo wetereire no onangikorwo maundu batihana toria werirwo toria Ngai akwirire hihi mahota gukorwo hiyo na memoru muno ni tondu na mundu gwitwo Sara hindi ria rirwo ni akagia mwana Isaka athekire muno makiria nginya akingaurira na no nyende gukwira atiriri Ngai mututwari na Ngai uria mutukinyia ogwo augire thiini wa muturire waku angikorwo ugire ati ni ugathi ruraya we na angikorwo ugire ati ugathi kuhunjia kuu tamakano ugathie tondu kiugo kia Ngai ni kiama na Ngai ndericukagwo na matithe rutiga we no we ungi misbehave toria muhunjia Elijah Mila araugire muthenya waira nigetha ciaraniro cia Ngai ciage kuhinga muturire-ini waku no akorwo ni uguikara urungireirie njira ciaku thiini wa njira cia Ngai urungirerie fiu na ti uthingu waku ni uthingu wa Kristo thiini waku ukumaka muno wionete thiini wa cioneki thiini wa ciaraniro iria Ngai akwirire. Ndenda tuhoe rucini rwa umuthi nigetha tukorwo tugikihariria gucoka haha na magatheti. Ni ngatho Ngai the witu wa matini ni undu wa wega waku ni wega Ngai ni tondu kiugo giaku gutire hindi kiri gioka gitari noria uhaririirie na nigetha gitwike gia kumuguna thiini wa muturire wake. Rucini rwa umuthi mwathani watwariria na kiugo giaku thiini wa Aroma 4:16 na 18. Ni wega Ngai ni tondu kiugo giaku kirauga atiriri ati andu aku mangikwihokera maundu andu aku mangigwitikia ni undu wa maundu maria wiraniire miturire-ini yao ni tondu we waragia uhoro wa kiambiriria unyitete kirikiro we no ukamahingia ni tondu ndurabatara mundu akorwo akinyitithania kiria wa mwiriire na maundu maria arona umuthi ni tondu kwahoteka maundu maria arona umuthi mwathani matiringaine ona hanini na maundu maria agatwika rucio ni tondu we no we wika owi rucio rwa mundu ruhana atia ni ndakugoca Ngai rucini rwa umuthi ni tondu ciiraniro ciaku iria wiriire andu aya Ngai ni ikuhinga o kuringana na ihinda ria mundu riria witaga the appointed time. Ni wega Ngai ni tondu kiugo giaku rucini rwa umuthi giatumiriria atiriri ati tutikanyitithanie ciiraniro ciaku na riboti cia andu uria andu marauga kana uria maundu maikarite. Ni wega Ngai ni tondu Ngai wa matuine ni ukuhingia o ihinda riaku ria kinya. Ni wega ni tondu mwathani ni ukwigocithia na miturire ya andu aku o mundu na rita riake. Rucini rwa umuthi watwira atiriri ati gwitikia mwathani ri ni gwitikia ona hatari undu turona mwathani rucini rwa umuthi kuria guothe tukoretwo twetereire twambe tuone undu nigetha twitikie ni urahingia ciiraniro ciaku ri ni twahoya kurekerwo ni we Ngai witu nawe warikia guturekera mwathani Jehova uhiuhe kuhingia ciiraniro ciaku iria wiraniire thiini wa miturire itu nigetha ari othe monaga ta Ngai witu akuire ari othe monaga ta Ngai witu aikarire muno mwathani mari menya ati nima tithero ihinda riaku ria kinya no rio riega. Ni wega Ngai ni tondu ni kuri andu kurathima rucini rwa umuthi ni kuri andu gukinya ihinda riao ria irathimo mwathani ni kuri andu Ngai the witu ugukinya ihinda riao ria kuhonio ni kuri andu mwathani ukuhingurira mirango ya magegania rucini rwa umuthi urotura gocagwo no kumagio ni undu wa wega waku muthenya wa aramithi rucini rwa umuthi ni to urathira gutwika wi wa kirathimo to urathira kuhingura mirango mwathani reke Ngai the witu utwike the appointed day ya andu aku mwathani rucini rwa umuthi Ngai wa matuini ndahoya muthamaki wa moyo ari othe makwirigireire mwathani macemanie nawe thiini wa ritwa ria Jesu rucini rwa ni twarathira muthenya uyu ati ugukorwo wi wa thayu ugukorwo wi wa gutherema ugukorwo wi wa kwambarario na gutugirio ni we Ngai mwathani thikana eroreri itothe Ngai witu mwathani ari othe makoretwo magituhoera na makirugama na ithui Jehova ro marathima noro maramiria mihaka Ngai the witu nayo ceceni ino mwathani umiririkane Ngai the witu nacio ciiraniro iria wiraniire ni undu wa ceceni ino urocikinyaniria ni undu wa wega waku twahoera management yothe mwathani kuma kwi MD guikuruka nginya hari uria munini muno mwathani twahoya Ngai the witu ithuothe uturathimaniririe hamwe o hamwe na mwiroreri witu Ngai nacio ngumo no goci gucokerere na ni wega-ini waku no wa muruguo Jesu twahoya o undu umwe na twacokia ngatho. Nikwenda tukorwo tukiamukira rwimbo
rwa mundu ugwitwo Sir James akoro agitwira Ngai mututwari Ngai mutukinya ndio hari hothe ori ni urauga amen nene thiini wa mahoya maria twakoro tukihoya rucini rwa umuthi ni hamwe nawe ni njui rucini ruru ni rugukorwo ri rwa kirathimo hari we thiini wa muturire waku wewe bururi wa Kenya na wewe diaspora kugerera www.tatatv.co.ke tamukira rwimbo Ngai mututwari tondu nie ni njitikitie kuria Ngai neire ati ni agagutwara no egugutwara tondu ni mukinyaniria wa irikaniro ikara mutambo-ini no gena wiroreri mukaru thiini wa muthenya wa umuthi na nirehoka kiugo kia umuthi ni giatuika gia kirathimo hari we good day na Ngai akurathime Gitonga aria marakira ngoro ihorere na ithiru cini rwa umuthi ntwacokereria hana Martin Kimondo riu turenda kuingira thiini wa uteti na muno makiria tukirongoreirie uhiki kana igongona riria rikirikuo muthenya wa Juma ni igongona inene muno makiria no ni tukwenda kumenya uria maundu maregariura kuria mashinani na nikio twagikurehera umwe wa aria marakihuranira giti kia women rep kuria thiini wa Kirinyaga County thiini wa studio twina Wangui Ngirici uria gugikorwo agitutariria maingi makonie mehariririe maya we arita aspirant na kana arita mundu renda kuingira utetini ria mbere karibu sana eni na ukiigwe we mucie no karibiso ni mageithia niko wega muno Wangui Ngirici karibu sana thiini wa Njata TV thingi ani tutanathi kuria mwana wa Kirinyaga nigetha akorwo gitwira uria maundu magithiite na mbere na farakana no irakirimwo na maundu maria mangi rutiririe maria magikirirwo rito thiini wa ngatheti citu muthe tumana ngatheti ya The Star mwana ngatheti ya Daily Nation na iraria muno makiria horo igi kiama kia Jubilee Party na itika ngatheti ino irakita kiama kia JAP na ngwicire giki ni JP hihi mehariririe maya urona tamakinyite ha tukiambiriria hau andu ni mehaririu na nindirona nigukuthwega gukorwo ku smooth na ndirakina ina ngodu ni umuthi ugu ni kuga maundu umuthi ni mambiriria kana kuragwo ciama ni kwambiriria umuthi no tutaririe hanini ohoro wigi kiama kia JP ni njui kuri andu aingi ringi kuria kwanyu Kirinyaga icagi-ini matari maramenya wega ni kuga atia tutaririe tondu ni umirite Nairobi ukamenya ni ki kirathi na mbere kiama kia JP ni kiama kia Jubilee Party kiria gigukorwo na ciama iria cionthe cianyitanire na umuthi ni delegates maracemania ma ciama ngurani umundu kiama kiria akoragwo nakio tandi ndi watigini kogu tugukorwo tucemanitie Kasarani na andu ni mere kuria megucemania o kiama na uria twacemania riu turathi kwariria uria tucio tugakithiri ketha tunyitanithie kiama gitu na ciama icio cingi tukorwo tukiama kimwe nigetha tukithi thiini wa kithurano giki tukitia 2017 tukathita andu amwe tutigakorwo na andu ma URP andu ma TNA tutigakorwo na andu maretwo ni ma GNU tutigakorwo na andu maretwo ni ma PNU tutigakorwo na andu maretwo ni twa tunini riu turathi kunyitanithia ciama cionthe ituke kiama kimwe kia kinene Jubilee Party na hihi ugo ni kuga ciama ici ingi ni kuhuruka kaimana itikaiguika wona cingira riu iratuika kiama kimwe ugo ni kuga akorwo ni kiama ta TNA riu giathirira hau na ko riu tukuzitumĩrwe riu tuingire ku tukore tu Jubilee Party na tuthure riu kiria gukore kuna andu ame gukora office holders me kuthura riu ma Jubilee Party iwe rita aspirant ri uhoro uyu wa majeno na muno makiria kunyitithania gwa ciama ri urona we safe hari democracy ya bururi uyu na kana hihi he handu hangi riu ningi tugakinya tuge kiama kiu twathondekire kia Jubilee Party ni twagitinangia ningi giatuika twa matungi tunini okay no mundu ndeganagira na mundu ni wa kuthia giciagia maundu mingi na agacenjia no njuge atiriri riu uya kubiana kiama kia Jubilee Party nigi gukorwo kina majority ugu ndirarongoreria ngona na ngacoka ngona atiriri maybe future andu no mecirie maybe gutengana tondu ni andu mathiaga ugu kwari na Ford kwari na igituika Ford City kwari na Ford Kenya igithi sema iganite igituika tunyamu twingi na ukarora ukona atiriri maybe ni kuthia ukagea na andu maybe mena ukoroku ukagea na andu maybe menda gucenjia meciria no muno mita mingi uria nyonaga
kiama giki rita riri nikironeka kina ukinyaniru na unyitanu gikoneka ni gikorwa gi tight tondu mugite nginya elections igekwa ni IBC ndresi ni begukorwa bena uria tumetikite bindi ya elections ile cinginene kithurano kinene koguo ona giki kia akwa ni IBC gekithia ni no gikorwa kina umana umanukanu kwina horo igie wakorwo ukihutiriria ni mukorwo mugicagura atongoria kiama giki na ngakiona thiini wa ngatheti ya Star karatathi ga kana na gatano atongoria ingi kiama kia TNA kiria kirari gia TNA undu muna URP ni maroria atongoria matigakorwo mari ateti hihi we wita wa ngui wa ngirici ni uraigua ta hangikorwo na thina kungikinya ateti nio magukorwo magitongoria kiama giki bau ni ndakena kwanza bangenetie muno tondu mutongoria muteti tayu tani ngitua charity wa tuge Kirinyaga county and then next year 2017 nugame ndwike ni ngwenda giti weigira tigiti ndona bau ni ngwenda tigiti muti mundu amenete tondu na bible twiraga wambe wiyende soke wendera mangi koguo kwamba kwiyenda nikiona mita mingi ona atongoria maciama me ateti ona kwa kinya nominations mamba kwi nominate so kaba ukore atongoria matigakorwo ateti na hihi ndiwe kana hihi ukuringana na mutaratara uria urona ni urona thiini wa kiama giki ta gikuhota ku accommodate more women thiini wa uteti kana atumia aingi na bane na tiga na beno ya atumia ya women rep 47 hihi thiini wa uteti ri ni ukuona atumia ta mekuhota ku engage wega thiini wa kiama kiu na meigue me haria hagirire matekuhatiko ni arume aria ni ona bane ni aria marahuranira ite traditionally ki Africa riu guku Africa yonde riu ona to Africa na nginya tuge the whole world mutumia korwa mundu mubinyiririe na mita mingi nitugeretie ndeka tuge Kenya na countries ingi cia Africa niturageria kugeria kwambatiriria mutumia no ungirora mita mingi tariu ungirora mita mingi tariu wena bisa ndironire bawire ya manja iria irari ya State House ina kindu atumia eri onu ndiramakire ni barari na ongera na thuti ya mundu murume kio taramumenyaga na gitrend muno kwanza social media kuga tiriri kaba atumie meumirie tani niyo ni ndirageria muno kumera mumire tondu tari wo ongirora nginya ite cia MCA te atumia mingi mararugama waro ite cia mbunge te atumia mingi mararugama nguga korwa kwabotekeka atumia marugame mingi ni no nginya ona de women de ngikora gito ndigitini kiugia atumia no ngeri muno gu sensitize ciana citu eritu atumia youth magerie kurugama ite ni kuri na thina umwe bonekaga tondu tari hindi ria manja ya thire kwariririo kuria State House gwetagwo party leaders na party leaders gukoneka they hakuhi 99.9% ya rume hihi ni handu he gwikinya na ithu atumia tuone bata wa gukianjia ciama kana guthondeka kiama nikenda kwira tiriri traditionally tari ungirora tene andu muga mutumia muteti ndangikora na mucii thuko ici urona atia atumia na riu bakube monde riu me thirikari-ini na aria marari ateti last time marari andu mena micii mundu inuka ni nyina wa ciana ni mutumia no tene kwa ina perception iyo ati mutumia muteti ndangiga ndui ndangiga mucii koguo atumia mingi ni mabota macayaga we kuma ndui ukorwo tetini tondu ona ni anini muno mabotire kuiga micii yao irugamite no riu ngirora ta riu after this years ni tuonete a difference koguo ndirarongoreria next 2017 tukorwo na atumia mingi na monde meko atumia marabota kuiga micii na niturageria kuiga family yonekane no irugame na mundu akore muteti koguo na ite ici cia tariu ona ngirora ite ta cia Kirinyaga county ina atumia mingi muno kiria ite ni icu ina a lot of charities ina ma secretary atumia koguo ndireciria na county singi no gwibiana so wona maybe tukithire next time wona korwo riu nguhope Jubilee party twatwa gwika ithurano ni mekugeria at least mona ni na cieko atumia ni megukora mabetwe ndui ite ma secretary general maciama niketha tuoneke tura make change iria agirwo ni gukwa kioneka tuthi kuri ya kiama kiu na ni njui kwa ihinda riri governor atimia hari governor 47 atimia ni noti uguo ni kuga gutire mutumia no mwe uthuritwo
kwina mwihoko gukorwo na governor mwaka wa 2017 mweri wa kanana akorwo aumanite na kiama giki kia Jubilee na ndugatwire wa iguru asa ndikuga wa iguru no ndirugatire niyo na vinya ndati ni murugamu niyo yona Charity Ngilu ni murugamu niyo yona etakote kuna Cecily Barire ni murugamu niyo kuna ungi wa Western murugamu tumio mwe can't remember etakote no litarire no ngwire at least tutiaga thatu thini wa 47 no niyo ni kugaria we are coming from somewhere tuma bandu tumete bandu tondu aliri tarora tutirari na kindu turari completely nil na riu 5 years later tubote kuoya at least athatu kanana atumia ingi maugaga ni kuyuma yego nominations muno makiria aria marakorwo makirugama ite cia bunge magakorwo makiyo ni arume tondu arume mena ihenya gukorwo makiguthukana ni moyo wa undu makiuteti muno na ringi mena mbeca gukira atimia ni ukora ni ndiramaka ni kuga uguo mabuthagira mikora makathi makathretenia andu makathi maga ukonaga tariu for example ni radio kirekagirwa ma reflects mararia maundu moru ma mabeni propaganda ni mekaga uguo arume na ni moyo gwika uguo muno tariu tani mutumia ni gukira gwako tuko kweli ndingeke ati ndinga ndike maratathi nyambi gwikiria mundu ku mutumia nange kwara meciria mokora muno koguo arume ni mageragia ni ndu akudimini mutumia tariu ona ongeririkana tariu gitene na nikio onire mutumia ta matha botire gwikara utetini for a long time bizia ambiririe kurimo na utumia wake ugu ni watethirie andu makirealize aya ciana citu ni gacoka irumagwo ni athuria turathura na riu kiundu kiu kwanza kiu ya propaganda mutumia wonde arekira propaganda riu ningukwira nirio riu kwanza arage na max riu ni bendi andu mamenyete ati wona mundu aramenwa muti ute matundo tigagirwo mathigani ibe koguo wona mutumia akimeno muno ukamenya mutumia uyu ni change na muno makiria mundu gwitwo Martin Kimondo ni ndenda tuingire ndeto-ini ndona ciaritio ni mundu gwitwo leader of majority kuria thiini wa bunge akiuga ati akiria ODM amera matigane na budget cia kiama kiao kia Jubilee tondu kuratuika budget ya iria irahuthika ikuhuthika umuthi na rucio na Saturday ni mbeca nyingi muno in fact na mung'ethaniro ni wambiririe ku discuss bia icio na gwaituika ni kuhuthiritwo mbeca nyingi muno ku Brad Makari ona maafisi yo yani niramakia ona mwena wa mung'ethaniro muno ona Kenya ingi ni kuri maratumaga ciuria haha muthenya ura twari na Kimani wa Nguji mubunge wa Bahati na no wega tumenye toko ni bia cito ni tondu ngirora kanyumba karia gatumagirwo ni konde ni gathuno kanini na riu Jubilee ina nyumba nene na bata wa kinyumba kiu giothe ni uriku kire kia banga-ini mawabisi riu umenyeta riu unonginya tondu kiama gigukwa kinene gigukwa gikiholdia andu mingi muno koguo mawabisi ni megukorwo mingi ugu kiama kigana na mawabisi maingi ha tutiri uka mundu akahingicwo akorwo renda kuona ng'ania watinda ukiururio kuu ukorurio ni ga secretary gakwira ni na guku ni na guku ni gwatonete mundu wabisi ni wabisi wenda kuona director uga kuna wabisi ya director ni number 10 wekara ndiba gugeterera ingire thiini wa nominations wa Ngoingiriche na nigetha twambe tuthii break tutanathi break kwina nominations na riu kuronekana mundu angihetukana tigiti wa JP ya gukorwo ahetukite na giti kiu kingi kinene angikorwo umite gatagati ga bururi kana kuria kiama giki kiri na mirimia ya Rift Valley na kuria kungi nominations ni rona teiga korwo ile fair ndiruga gakwa ife tondu ariri nitwitikitie kithurano gikwa gikimenyererwo ni andu aria makoragwo mabeto wira ucio wa ithurano ni andu mena experience ni andu maramenya uria mareka ni megukorwo na data ya kuigana koguo ndirona taka kungikorwa kuna thina mwingi na mwena ucio wa kiria wa kuiyanira na nikio ndirecia rita riri atumia ni megutoria kungigakinya ringi kuria kirinyaga kia women day no ahotwo thiini wa nominations no korwo turagikwendera uhotani no urugame na kiama kingi riu tutirakibingirirwe ndungirogama ndikuvinge koguo no kongi accept ukiuge haithuru no ono kiuga haithuru ndirenda gukuria kiuria kia mwisho nigetha tugithie break we wita aspirant kana mundu uracaria gitiri ni urona uhoro uyu wa gutuika ati andu mekuhingirwo kiama-ini kimwe
ta ũgũtuĩka solution ya kĩũteti kana nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mekũrĩra na tũrĩa tugaga nĩ kũrĩ na generation ya kĩũteti ĩkwehera kana ĩthire tondũ wa kwaga gũkorwo ĩna mweke wa kũheo mweke wa ciama cigana ũna kũgeria gũkompita. Nĩ tuonete kũrĩa Nyeri County gavana wa Nyeri nĩ wa kĩama kĩa GNU, o rĩrĩa andũ arĩa aingĩ me thĩinĩ wa mbunge mathurirwo na kĩama kĩa JAP. Na hihi gwĩciria atĩ andũ aitũ matingĩthura mũndũ wa kĩama kĩngĩ, macio nĩ maheni already, tondũ already andũ a Nyeri nĩ mahotire gũthura andũ a kĩama kĩngĩ na makimaingĩria bora tu nĩ mara support president. Hihi we woni waku rĩ, nĩ ũrona ta hakagĩa thĩna handũ thutha-inĩ? Vau nĩ ndiruga atĩrĩrĩ, mita mingĩ no twĩcirie no bagĩe na thĩna thutha-inĩ, no ngĩrora mĩonere yakwa rĩu nĩ kaba kwambe kũgerwo ũguo, tondũ last time andũ maracindanaga tũcindane nomination onjinde tucoke ningĩ tuthikira kĩngĩ nĩ njũkire rĩngĩ kĩama kĩngĩ ningĩ ona kĩu onjinde na bado no ndĩrenda kũnegena tikaba wambe ũcindũ rita rĩmwe aba then tuone nĩ atĩa nĩ ngatha mwĩroreri wa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera, na nĩ tũkwamba gũthiĩ break hanini nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri cigana ũna cia wonjoria, no tũgĩcoka gũcokereria tũgũkorwo tũgĩtiriha ikereka rĩrĩ rĩa ũteti na mũndũ ũgwĩtwo Wangũi wa Ngirici wa kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga County, tũkĩhutĩrĩria kũrugũrio gwa kĩama kĩa Jubilee Party mũthenya wa Juma na meharĩrĩria o ta ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ. Wewe mũciĩ wa Nairobi nĩ ũkwĩtĩkania nani atĩ gũkũ kwĩna ageni 12,000 maumĩte kaunti ciothe cia bũrũri wa Kenya magĩũka gũtigĩrĩra atĩ kĩama kĩa Jubilee Party nĩ kĩa ũmbwo mũthenya wa rũciũ na kĩrĩkĩrĩre kũrugũrio mũthenya wa Juma. Ikara mũtambo-inĩ na waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0701 17 17 17 na kũgerera www.jatatv.co.ke. Wangũi wa Ngirici kuma mwena wa Kirinyaga na nĩwe tũthiĩte na mbere na gũkĩaranĩria hamwe nake kwa ihinda rĩrĩ. Tuingire thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga tumenye nĩ mawĩra marĩkũ akoretwo akĩruta mbere ya akĩrĩte andũ a Kirinyaga makorwo makĩmũhe gĩtĩ, na tũkĩambĩrĩria hau rĩngĩ no ũtũtarĩrie nĩ ũkoretwo ũkĩruta wĩra kana nĩ hĩndĩ ũrenda kwambĩrĩria wĩra wa kĩheo gĩtĩ mwaka wa 2017? Nĩ ngoretwo ngĩnyitanĩra na atumia kuma tene kuma ndĩ kairĩtu kanini, ndakorwo ciama nĩ cia atumia, ndakoragwo no nĩ kairĩtu kanini kĩama-inĩ na in fact kungurubani town niko ndo kundererwe nikundakorwa ngitugika ciama iria cia merry go round na ndingiraga gathi ngoya namba ona ndoka Nairobi college kana ndoka Nairobi gwika maybe tubiashara twakwa here and there ndakorwa ngituma mbeca muci ngaituma na bende hotel na mpesa kwa ndatuma na kukena bara ngathi stage ngabana maganeri makinukua makiama na ningoretwo ngithomithia ciana mande na miaka 90 nindathomithagia na ngiyesu kiria my pocket money ndabe pocket money ndaina keritu ndari kari kama my friend wetagwo Wangari akuite, so nindakoragwo ngithi karibira visi tondu bende primary ona yari ya free akakithi na mbere na keritu kau nginya mundu kathomu nigu na ke America ka graduate bena ungi ndoete after that no in total number riu ni ciana 10 they've graduated either at form 4 level Makathi College. There are some mena degree na ni mararuta mawira mao na mangiri mandike ona kuna ungi ararugama MCA Kirugwea ucu ndamwadaptire kuma form 1 ndabika. Wow. He's a boy. Na nitukorwo tukiarangia nake. Uguo ni kuga ni ukoretwo we involved na tumaundu maria reke tuge ni maundu maria ungiuga ni utongoria tondu gukiri andu magikoretwo mathuritwo iti-ini magio no gukorwo magika uguo. So in total ndina ciana 48 no riu 38 me cukuru. Riu tukiaria ta riu ndina visi ndirarivwo mundi kiroko na kuna visi ingi ndirarivite last week makicoka cukuru ni ndiba visi atuvesa twingi mawe no ikije angiri meganona. Then ningoragwo na kiria ningoragwo na tariu okay tondu ningoragwo na wira kuruta wira wa heavy machinery koguo ningoretwo ngiruta wira na andu maku mucii na ngiona aikorwo koguo barabara ya kuthi gwakwa ni very rough and it was bad marima ngiona ngithondekera ngienda mundu uria ungi ngiciria ni mathondekere onamo tondu ono ucio no part ya kuonania atiriri ni ndireciria uboro wa nimba ndireciria uboro wa murata wakwa ndireciria uboro wa andu atuna mo Kirinyaga. Koguo ningoretwo ngigrind mabarabara Kirinyaga na ningirindite mabarabara mingi ona ningugeria kumuve mbica next time niketha mubuthire na ningoretwo nginyitane na andu aria mena mawathe tariu ninjirigite gutethwo ni Lions of Kenya
Karen chapter ya tukipeana gite kiria tukipeana ite wa mumu kana gakoretwo gakua na ngunia gagatwara cukuru ni suwe ndiraga ciarirwe njira nyina menyire ni mukonje akiura na keithe ona akikora ndangi mundu angitethia ukana kauga kio ni suwe kana kau ntwa gatwarire gite tugicoka tukithi kuona andu mingi muno mekara below poverty line andu mena thina piu tukithi tukimabe kindu mangiria na tukimatethereria na tukiona uria ningi matethagia on a monthly basis tugicoka ningoretwo nginyitanira na group cia atumia ngathi tugatethania namo makanjira makathomithia uria mangibota gusave mbia makonu uboro wa entrepreneurship makonu uboro wa bookkeeping tondu cia maici mita mingi magwaga ni kurigwa ni kwaga umenyo then ningoretwo nginyitanira na youth andu ma vikiviki tukatethania namo na kurutwa maundu ta mau akorwo mena kanid ngoka ngamatethereria kumonia uria mangitia mbeca maybe kuma bengi cia small businesses na kumonia uria mangioya kandi cia NHIF uguo maundu ta mau haha barabara ukoretwo kinja bara na rĩngĩ ona ndũrĩ mũcagũre na women rep nĩ twĩnda koragwo agĩthondeka mabarabara hatirĩ handũ ũkahutania na barabara ona kũngĩ akinya rĩngĩ nĩ wakorwo ũkĩhetũka bau nĩ ũragwa ningabutanĩra ci tondũ wa rĩrĩ women rep akoragwo na oversight role ndiraki oversight ndu yakwa barabara ti ciabo akorwo health ti abo ndira oversight gĩtũmi gĩa gũthondeka barabara nĩ kĩrĩkũ na ngwĩciria thirikari nene nĩ yagĩrĩire gũkorwo igĩthondeka barabara kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti nĩ ngwenda gũkwĩra thirikari nene ina vayo ba kuthondeka barabara thirikari ya kaunti ina vayo ba kuthondeka barabara no tariwe ungikorwo una nguo ndaruku muno for a long time koguo ikara itarukite tondu you not a tailor tondu we undu tumaga nguo koguo ikara nayo itarukite uthie nginya njaga uthie nginya njaga tondu we undu tailor kindu kuthie ikara ndio gari gwikira to back stitch yo niketha ikirike bau ni bori turi au niho wingiriire gukorwo ugiteithiriria andu a Kĩrĩnyaga na hihi kioneki giaku tondu na tariu ni utikandi thibitari no ni ndia ngatethereria andu tariu ndiramenya nayo ni mena bandu mena kire camp ngoya andu amwe marwaru mitho tondu ni mekuthi mabeo miwani ya bure surgery cia mitho Lions ikaga bure na surgery icio ni costa nginya 300 tariu njirigite gutwara andu 6 makuma mwena wa Mwea na ana makuma mwena wa Kĩrĩnyaga Central makathi magekwa surgery na surgery icio ngia makostite pesa nyingi muno ndita ndagitari but no kuona atiriri aiko kuna bandu mangithi matethekere tikaba ndi moende matware kogu kiria ngumatethia nakyo ni fair na kumuonia niko nona na ungikorwo ona women rep nikyo ekirito bariari tondu ni muciari wa county ni aginukwa ena umundu na umuciari na muno makiria unyina muingi na no nyende tukiingira hanini utwire kioneki giaku gia Kĩrĩnyaga county wita women rep wa Kĩrĩnyaga county hihi andu a Kĩrĩnyaga mangihota gwikuhe kura ciao kihana ati kioneki giakwa ni atiriri tariu Kĩrĩnyaga county tuna youth mingi muno mate na mawira ma kuruta na mekara mungetho na uboro so agikara mungetho ti mwega tondu acoka akinuka bwaini kuthi kuria ngima muci kwinyina andu tacu ni magirirwe magekaruga ndi merwe kwandikwa ona kwa wa university tongi ngirero ngithire ugie na wira wa BC ta Kimondo kana bari ngithire ugie na wira maybe ungikuthire wandiko wira ama makwira magutwarithia ngari kana anything kuna mawira mingi muno na youth mito ningoretwe ngi interact na ciana cia university ni ciana makoragwo very creative na ni ciana ikoragwa ina innovation ni kwaga magaga chance amo ona mekarite mungetho ni kwaga magite chance na ngibewa chance ya ku express no kwara ni gupusha bani gutinde kwa bandu bani agiena undu angika kogu youth ni ndi mabete ukora membere muno ure mangitetheka tondu na youth fund ndireciria ni akinyire Kĩrĩnyaga na undu ucio no women rep ni agire ni ukora gikata agitindikiriria menya atiriri youth ya maraikara mungetho mangitia gwikara mungetho ate youth fund ivo akorwo ni uwezo fund andu aria maberwe patronship mini kundu kwingi mari women reps nimo maberwe patronship na maberwe patronship amwe ni maremirwe na igituika ya gutuika ni firite kundu kumwe tariu Kĩrĩnyaga kundu kumwe na kumwe ni firite muno kogu itina tethia andu itina enda gutethia andu kogu ngeciria iyo no bote
gutethereria andu meinue nayo akorwo ni affirmative action fund ni mbeca ingitethia atumia no ndungitethia atumia kuthio kama bengi igana ukamera ni matetheka ucio ndungitethia atumia kwa ngona atiriri atumia aria matambe mathomithu mero atiriri ngiri ciigana no muke project ino muga project mugakorwo na mbeca cigana at this time na bindi ona umere maikoni mugakorwo gupush ni mukabota gutindika kindu giki ninga muongerera times 2 ya mbeca ile mwekire ate mwambiririe nacio tiguo kuna tari kuna gukorwo na nginya SMEs isu ni cingi ona women rep ona akorwo iteithini wa thirikari ni ukubota gutethereria atumia kumenya makore na umenyo wa uri mangibuthira mbeca isu arame na small businesses ni ukubota kumacokaniriria bamwe akoni andu aria mabinyikirire marginalized ta kunginya thuria thini ku athini ma within that area na ciana iria tari witharite cukuru ni wagire ni kumenya ciana icio cionde ugakorwa we umutumia ni uramenya cia mwena wa sub county fulani ndina ciana kadha ici ciandigwa ndina ciana ici cia ndora mena matangiona mbeca ona mangiburwa ndina ciana ta ici ukamenya ugu ona akorwo ndubata kumatethia monde no ukorwe una idea cia kwetha utethio na nja nigetha turekererie mundu gwito Martin Kimondo ni njiriga kuona mundu gwito Wangui Ngirici ekuria thiini wa igongona ria rinene muno ria Warembo na Uhuru Ruto hihi iyo no njira imwe ya gukinyira ayuthi na muno makiria airetu kuma sensitize maundu makonigie uteti urita umwe wa aria maragicaria giti kia women rep mwena ucio na ndamonire na ungi nake uracaria giti kia governor Kirinyaga county mundu gwito Anne Waiguru na ndiramenya ni atia kana mwe timu imwe kana mwe timu igiri ni aretha giti kia governor ndiretha kia women rep o mundu ndakiri timu yake akwetha kiria aretha no nguga atiriri ta mutumia ni ndirona ni ageretie na nguga ni agerie ni akinyirio bagwathirire tondu bena bata ciana ici citu cia cieretu ta no onire ni matekire part piu na nginya atumia kwa na atumia mingi mokite tondu moga gu support atumia wenzao na nimenda kuona mutumia ekora eutongoriani kwa nguga atiriri ni na isu kia Warembo na Uhuru Ruto ngoragwa cionde tondu njuga atiriri eritu aya angikona tubote kumamenta tumabe utongoria ona akiri mundu aroneka no abote gutethereria ate ona wakinya mbunge ria nene ndugutuika underdog ugukorwa at least ukibota kurugama no karia na mugambo waku kathikirirwa tari no nyende undu tore wonaga ati atumia nini muno tari women rep ara marugamire ni anini muno na mabotire ukorwo makiaria na makigikua ta Sabina ta Nyokabi unkirora out of 47 ni mega na tonaga me active na makiaria ni kindu mugwanja nigu 40 mekagate akoragwo kuma iguru ni ara merirwo ni mugambe mathite gukubura musene riu ukuga atiriri ndukathi gukubura musene onania ati mutumia ni mutongoria kuma mucii na no atuike mutongoria at the front okay na ngwiciria tucogia andu a Kirinyaga muhera mutambo itwa SMS nduraruta wira hindu ingi ni matumire nyingi muno riria wakiri guku na tuli o mwena wa Kirinyaga nigetha turikiririe kwina Madam Anne Waiguru kwina mundu gwitwo Joseph Dathi na hakiri na gacoki gitari na ngingire magukorwo makirugama governor urona ithi ate giothi kia mwena ucio no ratindika ndama yake igakinyanira kuna Anne Waiguru kuna Dathi kuna Kagai kuna Gitari kuna nongi okisofa ni aswana reke andu mamenyane kibaro ni kinene giki na ona wandu Kirinyaga makiheo mweke wa gugitwa itwa na gutwa cira tiguo okay tukirikia Madam Ngirici kwina uhoro iriga gukorwo thiini wa ngatheti ukirikana muthuri waku Ngirici ni aheanite mbeca nigetha gukorwo ringi agithukiria opponents aku uhoro ucio no ututhererie hihi izo propaganda that 3 izo nyingi no izo ite ugeka siasa ngithire no ngakiuga atiriri andu me mabeni na no njuge kiria propaganda tondu ona ngirora ni ndu ikingi tumatani nyandike marua nyambirie kwira andu aya ni mombete mbeca tondu ikiandikitwo ni ithu andikite ni na muthuri wakwa no kaigute njira cia gwitia mbia tari Mr. Kimondo nengi kubembia kana kubembia
kinde guka kuwe ungwira atiriri mbeca ciakwa ndukinjokerie na wagucokia ngutware ku wakiri ngwitie thuru wakiri ngwire umbe mbia ciakwa no ndi kwandika ati ningukugera ngero wa gucokia mbia ciakwa njoke nduike ati ni ndirathi njikitie Kirinyaga kigima ikundeithia atia tondu na bara batina ateti mebau mingi na ateti aria mebau ni ma MCAs koguo ukona atiriri bau bena propaganda uteti na kugeria kuthukia ritwa tondu maybe reke njuge na tigwitia ati andu ma Kirinyaga ndiracokia ngatho tondu nimageretie kunyitanira nani na kuga ni mekuritikira ndimarutire wira Mudogito wa Ngũingĩrĩci Kirinyaga county eta county ni yoikaine na gukorwo na siasa cie bara muno na muno makiria ona ta hindi kwirika kugia na tabarire mwena ucio ni kwagire na thigithigi ciare nyingi muno kuria ona andu aria magiukite gutuikaga amwe ni magiranire ngero hihi ugukorwo ukihunjia thayo na njira hana atia ngoreirie campaign cia thayo cia kuhunjia thayo akorwo mundu ni agukura akuhe akorwo ndegũkuhe akiiganire niyo kwanza niyo ngoretwo ndi mbere muno na ukorwo ngira andu mige thayo tondu ni nyendete thayo tondu niyo tani ndiendaga nigene ingiringira ni ndikaga backseat tondu wariri ndiendaga bandu begukinya gatuika ati mundu no itu thakame yake niketha thurwe kaba giti gikare ani gunjuga mita mingi ndingienda giti kingikorwo kina ndui kina ati kiumire thakame cia andu kana kingiakinyire bandu andu magikinya bandu ni mekurwa mbara ni mekuikarire mathiga ndingienda ugu koguo ni ngoretwo ngibunje thayo kuma February kwanza ria kwari na registration cia kiria tondu ndakorirwo ndina mugithi wakwa ngithiuruka ngira andu moe kura tondu ndina kiama giki gitu na manama ikore na kura nyingi tondu wa 50+1 koguo ndirageria muno ciana citu nginya marumia cukuru moe ID na moe kura no nguga atiriri ona mugiaga kura anake mitu matigetikire kubuthirwa uru tondu mundu uria oka akube ciringi 100 akwira thi ukarwe mwana wake Ruraya arathoma mwana wake Nairobi na weu woka wathi warugama mbere ni wathi kurugamira tia ngasi uburwe nayo na we mwenyewe nake engikadini giake kinene kana wabici eterere murwe muke mumuretere message koguo ni ndirageria kuthingira kanake atumia na thuri matikageria gutuika involved na siasa ta icio cia kubewa mbeca na nikio ndeka siasa cia action ungirora tari witangi primary school ndathire kungimera atiriri ndingi mube mbeca kiria ndingika kiega ciana ici cia nyuire irathomera rungu rwa miti irathomera irathi cia ndoro itena nginya mirango kana ndirisa ningumwakira irathi ici na irathi icio ni irikite kuthira ngikora ciana ciathia kioro arimu na ciana mari na kioro kimwe koguo ciana mita mingi ciathia kioro in the bushes ngimera ningumakira units cia cioro na uraino na ni ndikikuthira nguga kabanjike ciaca cia muthemba ucio no ndigike ciaca igatuika ni nguthingi andu mbeca mathi makarona tugire horo mathaa maitu ni mathiru na muno makirio aririe andu a Kirinyaga ugitumira kamera area mwiroreri wa Kirinyaga ndacokia ngatho na ningoretwo ngikena tondu thiini wa mithenya iyo tukoretwo ninyu tukirutania wira na tukiaraniria ningoretwo ngiona andu mena thayo na andu makenete na andu mararuta wira na wendi na ningwenda tuthi na mbere ugu na muige thayo na mutigetikire kubewa mbeca kana gukorwo kuna propaganda cia kuthukaniria maritwa tukorwe tuba mwithuonde na tunyitanire ta andu ma Kirinyaga na tutware Kirinyaga na mbere. Thank you muno Ngũingĩrĩci. Thank you muno guka thiini wa Njata TV gukorwo tukiona na mahinda kwa mahinda kamũira kĩama kĩa Jubilee gĩkorwo gĩkĩrugũrio na ngũririkanie mũroreri witũ uhoro wĩgiĩ gũbunjwo gwa ciama icio gũkorwo ũkĩamũkĩra ũhoro ũcio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ na nginya igongona rĩnene rĩa mũthenya wa Juma rĩgakorwo rĩgũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ tuma hamwe na wa Ngũingĩrĩci ũndũ mũnani wa Lawrence na niĩ njĩtagwo Martin Kimondo na nĩngũkorwo ngĩcokereria na mũndũ wĩtagwo Dr. Daniel Githinji kuma kũrĩa kwa Breaking News Clinic. Tũcokereria na Dr. Daniel Githinji kuma kũrĩa kwa Breaking News Clinic arigitani a ndawa cia Ayurveda cia kuma bũrũri wa India na ndagĩtarĩ Daniel nĩ agĩkoretwo agĩteithĩrĩria mũno makĩria kũrigita andũ kũmanina ũritũ andũ arĩa overweight na Breaking News ĩgagĩkorwo ĩna ngumo nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ thibitarĩ kana kliniki ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria andũ arĩa atungu gũkorwo makĩnyihanyiha mũndũ wĩna mwĩrĩ mũnene akorwo akĩgĩa na mwĩrĩ ũrĩa wagĩrĩire. Karibu sana na ũkorwo ũgĩtũma SMS
kuri namba ĩrĩ thĩinĩ wa TV yaku na no ngũgĩkorwo ngĩthoma SMS icio na tũkũrĩkĩrĩria ũhoro ũrĩa twaragia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mathĩna marĩa makoragwo makiumana na nda. Ndagĩtarĩ, karibu sana. Thank you very much. Thank you muno na ndĩrehoka nĩ ũkoretwo na wiki njega na mũno makĩria mũgĩthiĩ na mbere na gũtangĩkĩra andũ kũrĩa kwa Breaking News Clinic na andũ aingĩ kiumia gĩthiru nĩ makorirwo magĩtigwo na ciũria nyingĩ mũno mathĩna marĩa makoragwo makiumana na nda, mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkiumana na nda na tukĩrĩkĩrĩria ciũria iria tutahotire gũkorwo tũgĩcokia nĩ mũno makĩria nginya andũ arĩa makoragwo marĩ overweight ũrĩa thĩna wa nda ũtũmaga ũcũngagĩrĩria gũkorwo makĩgĩa na ũritũ mũkĩru. Hihi tũgĩthiĩ na mbere na hau no tũtarĩrie ũrĩa maũndũ maya metainwo mũndũ gũkorwo rĩu mwĩrĩ nĩ warama no ũkerĩkana thĩna ũcio wothe umanĩte na nda. Nĩ ndamũgeithia eroreri a Njata TV, njĩtagwo Dr. Daniel Githinji wa Karanja kuma kwa Breaking News Clinic. Thomeire Nairobi University, ngacoka ngathi mwena wa India, ngeka master ya Ayurveda Medicine. Ngoretwo ngĩruta thĩinĩ wa Breaking News mĩaka 15, ũyũ nĩ mwaka wa 16. Na nĩ nyonete umithio kũruta na clinic ya Breaking News. Number 1, andũ aingĩ gũkũ thĩinĩ wa street ya Nairobi kana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya makoragwo marĩ arwaru mĩrimũ mĩingĩ. Na marĩkia gũkorwo marĩ arwaru, mĩrimũ yao, solution yao, andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩaga solution. No ithuĩ Breaking News nĩ tũkoragwo tũkĩdeliver services kũrĩ andũ othe na makĩria mathĩna maingĩ marĩa maragia a Kenya na makaiya gũkorwo makĩadmitwo thibitarĩ nĩ mathĩna mangĩatiritirwo hĩndĩ ĩrĩa symptom yonekire. For example, wahota gũkĩra mũndũ rũcinĩ akaigua nĩ ararĩo nĩ mũtwe kidogo, wahota kuona mũndũ ũngĩ nĩ araigua nda nĩ imbĩte, ũngĩ nĩ aromerwo nĩ kahinda, yani tũmathĩna. Andũ acio mareka ũguo tũmathĩna tũu-rĩ, nĩ wega mone ndagĩtarĩ hĩndĩ ya symptom ĩtanaciara mũrimũ. Koguo nĩkĩo ithuĩ Breaking News twambaga gũthima mũndũ tũkamenya kĩhumo kĩa mũrimũ nĩgetha tũthondeke. Yes. Ingĩre kũrĩ thĩna wa overweight, ũĩtainio atĩa na gũkorwo mũndũ atĩ thĩna umanĩte na nda no rĩu mũndũ nĩ akorwo akĩarama? Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Breaking News rĩ, ũndũ wa mbere twĩkaga nĩ kwamba gũthima tũmenye nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũyũ acekehe mũno, nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũyũ aritũhe akorwo na kiro nyingĩ gũkĩra ũrĩa agĩrĩire. Mũndũ gũkorwo na kiro nyingĩ gũkĩra ũrĩa agĩrĩire tugaga kũronekana thĩinĩ wa mwĩrĩ wake metabolism yake nĩ igomete kana thĩinĩ wa digestion system yake ndĩikarĩte ũrĩa yagĩrĩire kana ndĩhana ũrĩa yagĩrĩire. Koguo ndakuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa metabolism ya mũndũ yakorwo ĩna thĩna nĩ ũkoraga mũndũ ena gathĩna ga irio nĩ ciakorwo itarathĩĩka ũrĩa ciagĩrĩire, ũguo tugaga nĩ kũgoma. Mwĩrĩ nĩ ũgomaga hĩndĩ ĩrĩa ũkora mũndũ ena gas thĩinĩ wa nda, ĩyo metabolism yaku nĩ ĩgomete hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ũrakora mũndũ nĩ ararũngũrĩrwo, ena heartburn, ena acid, icio nĩ symptom cia kuga mwĩrĩ waku, system yaku ndĩrathĩĩrio ũrĩa kwagĩrĩire na ndĩikarĩte ũrĩa yagĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo kwona mũndũ e mũtungu akora hihi kota mũndũrũme nĩ kĩũndũ kĩa thoni mũno akora mũndũ ena gata kaumĩrĩte na gũtirĩ hĩndĩ mũndũrũme agakorwo pregnant. Atumia rĩngĩ ti mũritũ ngatũhũthĩra kiugo gĩthũngũ pregnant. No hĩndĩ ũgũkora mũndũ ena ndeo nene ũguo nĩ tũkuga nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ thoni. Ona kũrĩ o atumia still hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo wĩna nda nene na mwĩrĩ ũyũ ũngĩ nĩ wĩigananĩirie, tũkuga mũndũ ũcio unproportional. Na koguo mũndũ ũcio nĩgetha ahote gwĩkĩra nguo onetĩire gũkorwo kana kũigua mũndũ ũtarĩ na ũcuke, nĩ wega mũndũ gũkorwo akĩreduce weight yaku tena kwĩgirĩrĩria gũkorwo wĩna mĩrimũ tofauti. Mũndũ gũkorwo ena nda nene, ndagĩtarĩ, ti gũkorwo ena mbeca nyingĩ, tondũ ngwĩciria kũrĩa gwitũ gĩcagi nĩ twetigĩrĩte mũno mũndũ ũrĩ na nda nene nĩ onekanaga hihi we ũngĩkorwo na nda nene to ũngĩkorwo wĩna mbeca. Na nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo kĩũria ndagĩtarĩ kĩũria gĩkĩ nĩgetha akorwo gĩtũtarĩria bata wa mũndũ gũkorwo ena ũritũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũrĩkũ. Ũhoro wa gũkorwo mũndũ na nda nene ti gũkorwo wĩ mũtongu. Andũ arĩa aingĩ, ũngĩrora andũ arĩa aingĩ atongu matikoragwo Uhuru tondũ nĩ mũtongu rĩ, nĩ ũmuonaga ena nda.
acha president witũ nĩ arĩ nada ehe nĩ wega kũrora andũ arĩa me aingĩ na mena mbia matikoragwo mena nda nene tondũ nĩ mamenyaga nĩ thĩna kana nĩ mũrimũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna nda nene ũkona mũndũ atĩ wathiĩ gũikarĩra gĩtĩ ta gĩkĩ ũguo nĩ araiganĩra gĩothe nĩ ũraigua mũndũ ũcio akoragwo ena mathĩna maingĩ mũno ĩ nĩ ũĩ ũritũ ũrĩa ũkoragwo wĩ thĩna Martin Kimondo ũrĩ wathiĩ bafu gwĩthamba andũ acio anoru rĩ mathiaga gwĩthamba makorwo matingĩkinyĩra koguo akora ũrĩa tũthambagia icicio na kĩrĩa na kĩhato kũrĩa igũrũ rĩ wakora mũndũ mwĩrĩ wake nĩ etha kanyamũ ga kũmũkumutha mũndũ ũcio gwakinya hĩndĩ ya kĩrĩa nĩ akoragwo na kĩndũ kĩrĩa gũthigina mũno number 2 nĩ akoragwo akĩnunga ũru koguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ wega mũno kũrora mũndũ hĩndĩ yothe ũra-reduce weight yaku rora maũndũ marĩa ũngĩka nĩgetha kũmanage weight yaku nĩgetha gũkorwo kwĩgirĩrĩria mĩrimũ tondũ hĩndĩ ya mũndũ ena weight nene kwĩ mathĩna mangĩ mũndũ akoraga enamo ta number 1 cukari pressure arthritis ona kũhũma mĩrimũ ya ngoro mĩrimũ ta stroke no ĩrehwo nĩ tondũ wa weight mĩrimũ ta infertility koguo nĩ wega kwĩrora ta mũndũ hĩndĩ ĩrĩa weight yaku ĩrongerereka nĩkĩ kĩrakosi weight ĩrĩa kuma kĩhumo koguo ndũkarore ũmũthĩ weight yaku yanjĩrĩrie kwambatĩra rĩ no nyendete hutĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ diabetes na nĩ ta kuonania mĩrimũ mĩingĩ ĩthiaga ĩkuanĩte ũkambĩrĩria na thĩna wa nda thĩna wa nda ũgakũrehera overweight ĩgakũrehera diabetes kana mĩrimũ ĩngĩ wakorwo ũkĩhutia tukĩambĩrĩria rĩngĩ ta mũrimũ wa diabetes kana thĩna wa mũrimũ wa cukari ũgũkorwo ũkĩrehwo atĩ nĩ mũndũ gũkorwo ena ũritũ mũnene mũrimũ wa cukari rĩ turauga ciĩga ciakera thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩ thĩinĩ wa system yaku nĩ ĩranjia kũgoma yanjĩrĩria metabolism nĩ yagoma ririkana thĩinĩ wa metabolism nĩho kwĩna kĩndũ gĩtagwo liver kwĩna kĩndũ gĩtagwo kidney kwĩna kĩndũ kĩretwo pancreas pancreas niyo producaga enough insulin koguo hĩndĩ ĩrĩa pancreas yako ya produce insulin ya kũigana mwĩrĩ waku ũkoragwo ũgĩthiĩ wega andũ a cukari pancreas ndĩkoragwo ĩkĩproduce enough insulin koguo mũndũ ũcio gakorwo pancreas yake nĩ ĩgomete na no ĩkorwo ĩgomete tondũ wa metabolism yaku number 2 nĩ tondũ wa liver kana tondũ wa kidney tondũ kidney ndĩrahota kũruta waste ũrĩa yagĩrĩire tondũ hĩndĩ ĩrĩa kuona mũndũ e mũrwaru ĩkoragwo ĩkũgoma mwĩrĩ nĩ ũkoragwo na way ya kũruta toxin hatarĩ kunyua ndawa no hĩndĩ ĩrĩa wa mwĩrĩ wagoma rĩ nĩho tũka stage 2 ya kunyua ndawa koguo Ngai ndombĩte mĩĩrĩ ĩtũrage na ndawa nĩ stage 2 akorwo tondũ nĩ yaremwo stage 1 nĩ waremwo kũrĩa irio ciaku wega ũguo nĩguo tugaga nĩ waremwo kũrĩa irio wega koguo nĩkĩo gwatuĩka metabolism yaku nĩ njũru yatuĩka njũru ĩkanjia gũciara mĩrimũ rĩu ta cukari pressure rĩu mĩrimũ ĩkanjia gũkorwo atĩa kuongerereka rĩngĩ ndagĩtarĩ no tũtarĩrie tondũ nĩ tũĩ kana nĩ njũĩ kũrĩa kwa breaking news wendi wanyu nĩ andũ matikarware na arĩa magĩkorwo makĩrwara mũkamateithĩrĩria mũkamarigita mũkamehereria mũrimũ nĩgetha mathiĩ na mbere na gũikara na gĩkeno harĩ irio mũndũ angĩrĩa cikorwo ikĩmũteithĩrĩria guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ digestive system nĩgetha ĩkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire kĩrĩa kĩu nĩ kĩega mũno Martin hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aroka gwitũ kwa breaking news wa mbere ena thĩna tondũ irio icio nĩ aregire kũrĩa ũrĩa ciagĩrĩire igĩtũma system yake ĩgome koguo system ĩno yarĩkia kũgoma rĩ nĩ yumĩte stage ya ndawa ya irio rĩu yũkĩte stage ya ndawa rĩu no nginya wambe ũnyue ndawa nĩgetha mwĩrĩ ũke wega kumagia hau rĩ rĩu nĩgetha ũhote kũrĩa irio na mũbango tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wona nĩ agĩa na tũmĩrimũ thĩinĩ wa nda rĩ tũkoragwo tumĩte beyond food koguo tũtingĩkwĩra coka kũrĩa irio icio ũrĩa rĩngĩ tũgũkwĩra tũgũkũhe ndawa wagĩra rĩ tũcoke tũkwĩre ũrĩa ũkũrĩa no kũrĩ stage irio ikinyaga ĩgakorwo rĩu irio tũtingĩkũhe diet kũrĩ stage tuga ta rĩu mũrimũ ta wa cukari tuga agĩkorwo pancreas yako ndĩrahota kũproduce enough insulin ũhoro wa ma nĩ atĩ kũrĩ ndawa iria ũbatiĩ kũnyua nĩgetha pancreas ĩrute wĩra wega kidney ĩrute wĩra wega
liver irute wega wira ni ukuraga andu makira ngoro hindi ya mundu na liver fat ri symptom iria mundu angĩigua ni kuira ngoro na yathi na mbere gukora uguo ri liver na kidney irutaga wira hamwe tondu kiria giothe uriaga thiini wa mwiri nigetha kiingire thiini wa thakame no nginya kiria thiini wa liver niguo naguo kidney no nginya irute waste thiini wa mwiri koguo gikoro ciiga icio itiraruta wega thiini wa wira wega thiini wa mwiri ukoraga ati nginya makona mathina ma kidney manjagiriria ni kamgomo tu kanini kanjagiriria gathiete nginya gagacungiriria ukora mundu muraru muno mundu muraru kwa muhiano murimu ta ucio twahutiriria wa diabetes agirire kurigitwo gukorwo mwiri utari na insulin ya kuigana kana agirire gukorwo akirigitwo ciiga iria citarakorwo igiteithiriria insulin gukorwo ikionekana ya kuigana toguo akorwo gituhutiriria pancreas. Number 1 hindiria mundu akorwo mwiri wake ni ugomete twanjagiriria kuma kianjiriria nigetha mundu akorwo na thina wa kidney kana liver yanjagiria na kirikreto metabolism koguo nigetha mundu akorwo overweight yanjagiria na metabolism koguo target treat metabolism ya mundu gukorwo normal na toguo horo wa metabolism ni tugaga atiriri bacteria iria cioneka thiini wa colon iria iteithagia ku absorb the nutrients nicio cikorwo ciĩ koguo irio iria igakorwo ni uraria o kawaida no nduraruta waste na njira yagirire tugaga atiriri hindi ya mundu arathie kahinda kanene ri ona we ni ukumenya ni ukwanja kwimenya wega kana ndina thina hindi ro gukora mundu omeirwo ni kioro koguo ni kuga ati mundu ucio hena gathina ninge mundu angethi ninge kioro kihuthu muno ya na kuthie kioro maita maingi muthenya ni tukura ninge hari ona thina koguo uhoro wa guthie kahinda ni kari mubango ndugathie komete ninge ndugathie kangi ninge kahuthu muno gukirora kagirire so ninge wathie kahinda kuri andu mathia kuruta gas akaigwa ne hikitwo ni kahinda kanene aigira kioro kahinda kawara ni indo nyamwe arauta pu gas mundu ucio ni tugate ena thina thiini wa metabolic ya protein na koguo no wikore mundu ucio agithie kahinda kangi akathie kriera mundu ucio no ukore ena thundo thio nyingi tondu protein ni na deposit thiini wa skin koguo hindi turona mathina maingi moneka thiini wa metabolism koguo target treat metabolism ono ngenywa dawa iriku cia ona ngenywa dawa cia ruo ruhana atia andu aingi aria mena thina wa metabolism matumaga pH yongerereke pH ikongerera uric acid mundu ucio akanywa pain killer aturwo ni joint aturwo ni mutwe mundu ucio arikia kunywa pain killer ici ri igakongerera thiini pH thiini wa mwiri murimu uri ugathie na mbere ndagitari ni njui kwina maundu maingi muno makoretwo makigia andu no ringi ni tugukorwo tukihutiriria mamwe ma maria tugukorwo tukihota muthenya umuthi na no ukorwo gitutumira SMS kuri namba iri thiini wa TV yaku tugukorwo tugithoma SMS icio tugithi na mbere twina Dr. Daniel Githinji tugithi na mbere kwina muno makiria undu uhoro wigi mundu ukorwo akimenya mundu ukorwo agithimwo nigetha akorwo akimenya kana ena murimu muna hihi ni mukoragwo na motungata ta macio macini citu thiini wa bururi wa Kenya tikwigathiriria gutiri thiini wa macini ingi ungithimwo na ndukuheanite uhoro wa murimo waku icionanie murimo taru hari information ya danyita rucini ruru hari patient ukoretwo agithie thibitari ikinegi na thiete thibitari makiria ma 11 akoretwo agitreatwo stroke akoretwo agitreatwo pressure after kurikia guthima turakorire ena growth thiini wa brain na koguo hindi iria growth no kunene araneneha akoretwo akinywa dawa miri 6 cia stroke na pressure pressure gathi na mbere kiambataga koguo patient uria after kureho na ambulance turakorire patient uyu ni growth nayo koguo machine citu ni njega muno ni ithimaga mundu koguo andu aingi aria mathiete mathibitari makagoteithio ringi mundu ndamenyaga ni kwe murwaru
aturaga aturagwo ni joint team maguru wa muri uraturwo ni akura nduragwo ni mwiri wothe nginya ndamenyaga ni kwe murwaru kwina thina machine citu ni njega muno. Okay, thank you muno Dr. Daniel Githinji niwe twina kirucini ro muthi ino ari ceceni ya Njata TV thari wa ruriri na tukwamba wikirio hanini twamukire ndumiriri igiri kana ithatu cia wonjoria tugicokereria no tuguthi na mbere na kuhutiriria maundu megie urigitani kuma kwa Breaking News Clinic na toguo tu kiuria giaku no gigukorwo gitangikirwo ni ndagitari Daniel Githinji. Thengio ni gukorwo hamwe na ithui. Ino ni Njata TV utheri wa ruriri ikamuthukira na kuri mundu ngiria indo fulani iyo ni allergy tugaga hindi yothe mundu ena allergy iyo ni symptom ya kuga mwiri waku a certain area ni weak mwiri waku ti weak wothe wina allergy tondu area fulani niyo ina weakness na kwoguo nigetha thigutiri andu makoragwo mena allergy ya protein ko mangenywa iria ri mundu kana ria matumbi ni egwithwa iyo ni kuga atiriri mwiri wake wina thina wa digestive system ya guthia kana ndirahota guthia wega protein kwoguo mundu ucio allergy yake ni ya protein so kwina kindu tureta allergy yake nduta heho na rukungu tuga mundu ucio no akorwo ena thina wa sinuses ikorwo icio iramuthumbura na no akorwo ena respiratory system iko in a week kwoguo muno tuga ni icio ciothe ciumanaga na kindu kireta metabolism to nigetha immunity ya mundu ikorwo i high yumaganaga na kindu kireta metabolism kwoguo metabolism yaku ikorwo i low he mathina ta macio ngikora thina wamo hatiri murimu ono mwe utaumanaga na metabolism yes hari mundu ngiroga ena miaka 20 na kugena kilo 90 ni nomo na ungemuteithia atia mundu wa miaka 20 ndangikorwo ena kilo icio ona hakiri ciake itagiciria wega biu mundu wa miaka mundu ena miaka 20 ena kilo 80 ni tondu wa cholesterol kuingiha ena kilo 90 uyu ena kilo 90 koguo ni kuga atiriri ni tondu wa cholesterol kuingiha ikahinga mikiha koguo ni kuga atiri mundu ucio hakiri ciake ri igakorwo ni ikabite area nene koguo ndiramuhe nafasi nene ya gwika atia ya gwiciria koguo ko ni mwana thukuru ni aroka na be akirigia tondu memory yake ndiri na capacity ya ku hold kiria arathoma actually hari undu gwenda kuga horo cio wigi memory ciana iria ikoragwo igithoma ci overweight kana ciana iria irigagia ti gukoragwo ikoragwo ciina thina wa gukorwo wa kunyita maundu ni rumu ya kuiga maundu matakoragwo tondu cholesterol iria ikahinga mikiha isi na nikio turauga andu aria aritu kana mena kilo nyingi ni moneka ta mateciragia tondu rumu ya kuiga maundu ni nini na nigetha ukorwo wina rumu nene ni wega kurwa cholesterol thina wa mwiri yes hari na kirorio horo igi infertility ai korwo kiuga koretwo thina wa kihiko mwaka umwe na nuthu ndari na mwana hihi ni muri undu mukoragwo mugiteithiriria andu taya nya akorwo kienda mwana ni tukoragwo na ndawa cia infertility iria cikuaga mieri 3 mundu wa infertility no akorwo agite mwana kwa miaka miingi no thutha wa mieri 3 ni gukorwo agiteithika mundu ucio no akorwo ni fallopian tube ciina thina mundu ucio no akorwo ni hormonal imbalance andu ingi makoretwo mena infertility mathimitwo nduyo na guku ni turi organizaga thibitari ta Kenyatta thibitari cia andu muingi iria nene guku bururi-ini ona iria nini ndagitari turi na thomu muno thini wa bururi wa Kenya na ikikimetwe na nyingi no hari kindu kimwe ithui tuhotaga kurora thini wa Breaking News andu infertility ri aingi hindiria mundu agia na kindu tureta thini wa vagina andu ingi methambaga na thabuni wa Dettol kana mathabuni agathukia kindu kiretwo estrogen koguo pathogen ikaingira thina wa vagina kana thina wa kano ugakora mundu ucio sperm itira swim agatuika pregnant koguo haria hena thina ni thina wa kano na ngoda gutariria atiriri andu aingi mena infertility mathina maria makoretwo mena mo ni manini muno
mathina mangithondekwo kuri andu makona infertility tondu wa gukorwo ni anene muno still tu no to mathina tunini ukorwo wina weight nene ti thina munene no mathina maria mangirehe ni makoragwo me manene hari ungi okugite mutumia wake ni merika gukorwo magithi thibitari akirwe na blocked tubes iyo nire no rigitani blocked tube ni kathina karia kanini muno ona kau ndurabatara gutinda ukiona ngaino urabatara kuona general physician tondu blocked tube ri ya block mwena umwe ri no kuhuthire mwena uyu ungi na kuri andu makoragwo ati ciere ni blockete na mundu gukorwo akinywa dawa mweri umwe na nuthu igatiga gukatya koguo ndurabatara ke mathina ta growth macio ni gugwa igikorwo ikirite 7 cm ni tuga mundu no athinjwo no guthinjwo ikoragwo the last option koguo tuhega mundu dawa na tondu guthinja ni tuonaga mathina maria monekanaga after guthinja na wathinja no ikorwo igicoka na igikura ringi thutha wa miaka iganona 3 kana 4 koguo nikio tugeragia muno kuhe mundu dawa handu ha gukorwo tukirora muno uhoro wa guthinja turoga muno ria tukuhe mundu dawa na agakora giteithika tugithi na mbere na kurikiriria kuri mundu rorio horo igi arthritis akioria kwa breaking news murigitaga na bia cigana na mundu ukorwo kirigitwo kwa ihinda rigana atia akauga mami arerirwe na arthritis na no nyende gukorwo ngimuteithia uhoro wa arthritis ni ngwenda kuga ũũ utari uramenya arthritis ino ikinyite ha na arthritis ino ikosetwo ni ki ni kuri na hinya kumenya tungimuchanji bia cigana on to arthritis peke yake taru ni tutritaga murimo wa pressure na mweri umwe na nuthu no ona ekroka murimo wa pressure ni kanini ri tutingihota kuga to ni kanini tugukua thiko cigana tugukua bia cigana no ni wega mundu okiathimwo arikia guthimwo amenyeke thina wake niki na riu guria tu andu aria tumaranywa dawa cia pressure andu aria maranywa dawa cia cukari ndamathaitha kana arthritis kana mundu wothe we under medication cia ku manage condition yo ni okiathimwo nigetha hote gukorwo thondekwo thutha wa kahinda kanini. Okay, thengi muno hari mundu ngonete SMS yake akiuga ni okire kwanyu na kirigitwo thina ndamiona akirigitwo Mwangi agakiuga ni akorirwo gioka kwanyu ari mwena wa Githurai na kirigitwo thina wa cukari na riu ni atigite gukorwo agithesha hihi mundu agutiki hinda igana atia ucio arauga ni akorirwo gioka ni Mwangi ari mwena wa Githurai ni okire breaking news akirigitwo na riu ndaratumira die etagwo insulin ya gukorwo mundu agithesha no hihi mundu ogi ta Mwangi wina thina ucio wa cukari agutiki hinda igana atia nigetha atigane na dawa iria aranyuaga ici cia kuhoreria ururu ucio thina wa murimo wa cukari ri hindi ria mundu arikia kumenyeka ena murimo wa cukari maundu maria ithi muno muno turoraga ni ati kuri mundu wina murimo wa cukari no anyuaga dawa ta glucophage niyo akoragwo akihuthira na niyo hihi dawa ajiririe gukorwo akihuthira no na hihi akoretwo kwa dawa thina wa mwaka umwe kana miaka 2 kana miaka 12 uria twikaga ni ati tutitigithagia mundu dawa yo o rimwe no twarikia kumuhe dawa cia cukari tumehega dawa cia gutuma pancreas riu yukire aje kuruta wira thutha wa mieri 3 ri pancreas gakorwo ni produce insulin mundu ucio gakorwo akihona cukari twina history njega muno twina record njega muno ya andu a cukari na andu a cukari makorwo mena thina wa maitho ni makorwo na thina wa memory ni makorwo na thina wa hinya wa undurume kana riu akorwo ni mutumia feeling iria cia sex igakatia igakorwo ikiaga no tugaga thutha wa gukorwo kinywa dawa mieri 3 tutirabatara kuhe dawa cia hinya wa undurume wa cukari wakwa korwo normalize ura wagereire kana pancreas yakwa ikuruta wira tumathina tu no tukwo tugithira thutha wa mieri 3 thengi muno ndagitari Daniel Githinji kuma Breaking News Clinic undu munawe mwirori witu ni gukorwo kiri hamwe na ithui thiini wa Njata TV utheri wa ruriri tumana ndagitari na nyende nguhe kanya nigetha ukorwo kiugo horo ndirona mathaa maitu ni mathiru na nigetha ihinda ritari kunene Anwar Lawrence akorwo agiuka na ithuĩ tukorwo tugitiriha ni ngwenda gutariria andu a Kenya ni tukoretwo mweri 1 wa 10
nĩ tũgakona mũthenya wa gũ celebrate andũ arĩa akũrũ na nĩ tũrageria kuona mathĩna marĩa ma andũ akũrũ marahinyĩrĩrĩka. Angĩkorwo hihi wĩna mũciari brother kana sister na nĩ mũkũrũ ena mĩaka ĩyo mĩingĩ mũno na nĩ mũrwaru nĩ wega mũno ũgũkorwo ũkĩmũrehe gwitũ kwa breaking news na nĩ tũkorwo tũkĩmũthondeka. Breaking news nĩ tũtiritaga mĩrimũ ta arthritis, weight na tũkorwo mĩrimũ acid na ulcers mathĩna macio mothe. Mũrimũ ũrĩa tũtiritaga no HIV na tũtiritaga cancer. Mĩrimũ ĩno yerĩ tũtikoretwo na ndawa cia cancer na tũtikoretwo na ndawa cia HIV no ici ingĩ ciothe twĩ nacio. Breaking news tuhingũraga kliniki citũ o mũthenya kumagia Monday nginya Saturday thaa 1 nginya thinacara ya hwainĩ. Ũndũ ũngĩ nĩ wakere wĩrehe na magũrũ we wĩ patient tiga gweterera tu ũrĩa ũkũrehwo nĩ kanyaga. Kanyaga nĩ ambulance tiga gweterera hĩndĩ ĩrĩa ũkũrehwo nĩ ambulance ndamũthaitha mũke o rĩu ũngĩhota gũka ũthondekwo. Breaking news tũkoragwo Kahawa Cukari 4K Plaza Building. Breaking news nĩ tũrĩ clinic Gĩthĩka kũrigania kana na Huduma Center kana next to guest house. Hau nĩho branch ya Thĩkerĩ. Twĩna branch ingĩkorwo na Manga Road Gĩtengera kũrigania kana gũkuhĩrĩria petro ya Shell na Total. Breaking news nĩ tũrĩ Pipeline Junction mwena wa Nakuru harĩa matangi ma maguta marĩa manene hau niho turi mwena wa Nakuru. Na breaking news namba citũ cia thimũ nĩ 0715 355 535 0715 355 535. Na hii kũngĩkorwo hii na thimũ no wahũra na ndagakuoya no yoyo nĩ secretary wako na nĩ kũnginyĩra immediately. Breaking news, my shape, my choice. Akenya tauga hiyo breaking news, my shape, my choice. Okay, tukirikia itana kurekereria ndagitari hari mundu roria kana ni muri dawa cia family planning iria itangĩkorwo na side effect. Twina dawa njega muno cia family planning. Kuri dawa andu maranyua makaimba mwiri makagia na mathina maingĩ makro menstrual nĩ iroka hĩndĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire gũka tumathina ta tugakora hihi mũndũ aroka menstrual iroka maita merĩ harĩ mweri mũndũ ũcio nĩ aga feeling akone mũtumia nĩ anjia kũnora tumathina ta tuguo kũrĩ ingĩ irabĩrithia andũ makagĩa twana. Twina dawa itarĩ na ũcuke na no hote gũkorwo ngira andũ othe atĩ hĩndĩ ĩrĩa dawa citũ ciumaga bũrũri wa India na nĩ ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũkoragwo na dawa cia Ayurveda na dawa iria njega iria cikinyĩtie gĩkĩro kĩa international standard. Harĩ mũndũ ũrokire gwitũ aratũria atĩrĩrĩ dawa cinyu nĩ ikoragwo na KEBS. Turamwĩra dawa itikoragwo na KEBS, ikoragwo na license yetagwo ikoragwo na batch number kana license number. Na dawa itikoragwo na KEBS. KEBS nĩ ya besheni karai tissue na irio no dawa cikoragwo cikĩregũrĩtwo ciheagwo nyamũ ciĩtagwo license number kana batch number. Ũndũ ũngĩ wĩgiĩ dawa nĩ imitĩte international standard na koguo Pharmacy and Poison Board nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo dawa yathondekerwo na kũrĩa yũkaga ĩkaheo marũa ma kũingĩra bũrũri-inĩ tondũ ĩno nĩ imitĩte international standard. Koguo ngũria Kenya nĩ wega makorwo makĩnyua dawa iria cibacĩrĩirwo na iria ingĩtũma mũndũ arĩkia kũnyua ndagakorwo na mathĩna baadaye. Ũguo rĩu nĩ mũrĩkaga mũtire ithuĩ nĩ tũrĩ dawa iria ikinyĩte cia family planning tũrĩ na nĩ inyitĩte international standard. Koguo dawa ici nĩcio inyuagwo India na nĩkĩo ũkoraga India maticiaranaga mũno ndikana nĩ wĩkĩte research yo mabũrũri like Asia. Koguo nĩ wega mũno andũ a Kenya makorwo makĩhũthĩra dawa citũ cia family planning. Thank you very much. Ndagĩtarĩ Daniel Gĩthĩnji kuma Breaking News. Thank you mũno mũrori witũ nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ĩno nĩ Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ na nĩ twakĩrĩkia na ndagĩtarĩ arĩa othe itanahota gũkorwo ngĩthoma ciũria cianyu igũkorwo igĩkinyĩra ndagĩtarĩ nĩgetha ahote gũkorwo agĩcitangĩkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We ũngĩenda gũkorwo ũgĩcerera clinic ya Breaking News Clinic no ũkorwo ũkĩmĩcerera kũu akorwo ũkĩrwo mwena wa Naikuru harĩa Pipeline mwena wa Gĩtengera no ũkorwo ũgĩthiĩ mwena wa Kahawa Cukari. Kahawa Cukari nĩ barabara-inĩ ya Thika Road ũndũ ũmwe na kũrĩa taũni ya Thika kaunti ya Kiambu
no ukorwo githii tauni ya Thika hakuhi na Huduma Center ne ukorwo kiamukira morigiti na motungata ma Breaking News Clinic. Ona ungikorwo tari murwaru ukorwo gicera clinic ya Breaking News one uria makoragwo makiruta wira, wone clinic cia uria ikoragwo ihana, na to uguo tu ona ugikorwo kiona dawa cia Uvida ni dawa cia muhiriga uriku. Thengiũ mũno ni gukorwo hamwe na ithuĩ. Njĩtagwo Martin Kimondo, tũgũcoka na Ani wa Lawrence.